Rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ kĩrathiĩ na mbere, andũ ikũmi rĩu nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici wa kĩgeranio hamwe nao arĩ arutani anana kuma kaunti ya Homa Bay. Anana aya na arĩa marehokeirwo thukuru wa Paramagoso ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa sub county ya Homa Bay marakorereirwo magĩcabithia kĩgeranio kĩmwe na njĩra ya hitho nĩ maabithaa kuma ministry ya gĩthomo manyitanĩire na borithi na rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Homa Bay. We are taking serious action. We are briefing the officers, the teachers. We are always holding briefs in the morning and making visits, impromptu visits to schools. Kaunti ya Nairobi na Kilifi andũ angĩ erĩ nĩ maikĩtio ngono makĩgeria gwĩtua arutwo, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio ya KNEC David Njengere. Mũthenya wa ira nĩ tũranjĩrĩirie wega thĩinĩ wa bũrũri wothe na mawatho marĩa tũraheanire ta kanjũ ya igeranio nĩ mararũmĩrĩirwo ma kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa compound ya thukuru wagĩrĩirwo gũkorwo ena ena thimũ tondũ thimũ nĩyo thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoretwo twĩ naguo tũgĩkire igeranio ici. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ KNEC nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ igeranio ciothe cia gĩbũrũri citinagũmĩrwo nĩ wĩici na gũcũngĩrĩria arutwo gũkanjĩrwo igeranio. Ngĩti ciothe cia thukuru igeranio ciaingĩrio kuo igatigwo ciĩhingũre nĩgetha monitoring officers aitũ rĩrĩa marathiũrũrũka matigaikarage hau ngĩti-inĩ makĩhoywo ng'ano cia marimũ, magoka maingĩrĩte na magathiĩ makona ũrĩa igeranio cirekithio. Njengere oho nĩ atarĩirie atĩ KNEC ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa kuongerera marĩhi kũrĩ arĩa mararũgamĩrĩra kĩgeranio kuona marĩhi macio nĩ mongereirwo mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimũ Joseph.